na tutithiaga Arusha peke yake. Acha Tare wiki iyo irahitukire turari kundu gugwitwo Kampala na turacoka turathi kundu gwitagwo Kigali Rwanda. Tuthiaga capitals ciothe cia mabũrũri maya maitu mothe mugwanja. Koguo ni tuthiaga tugicenjanagia tukauma guku tugathie tugeka sitting guku tugathie kuria kungi na no tugukorwo tugithiuruka tukiroraga miradi iria ikagwo ni undu wa ikagwo ni mabũrũri macio mothe manyitanite. Ta barabara for example barabara ya kuuma Namanga guthie nginya kundu gugwitwo Arusha, barabara ya kuuma Namanga guka nginya Nairobi, icio ni barabara na kana ni muhano wa indo iria ikoragwo igithondekwo ni thirikari inyitithanitie. Koguo no tuthiaga nginya kurora ndeto icio, kurora kana one border point nayo ni iraruta wira wega, hihi andu ni marahota gukira mihaka-ini wega. Koguo twina maundu maingi maria turakorwo tukiruta no kuria gutikire nditine neta guku bunge ya bururi ona ndukoraga nditumano nene ta uria ikoragwo guku bururi-ini. Ni kundu kwega tondu turacindira maundu mega na ndinama tukirikia ri ni tugukorwo twirethete nginya andu bata wa bunge yo tondu kahinda karaihu muno ti andu akenya ti ingi maramenyaga ati ni gukorwo kwina bunge teyo kana ona andu aitu. No rimwe thirikari ciana kuu ni ithiaga ikagia na kaguoya kana hihi gatindikwo ni andu oikerwo ihi andu aya ni mokire muno. Koguo hakagia na turemithia ukaigua ati riu work permit ni urambia gwitio work permit na igatuika ati ni rarehe hinya. Ucio niguo riu wira witu wa gutigirira kuga ati riri agikorwo twetikaniria andu ni mabataire gukorwo magikira muhakari na marute wira o haria hothe mangibataire gukorwo makiruta gitaro-ini kia Africa ya irathiro ri hatibataire gukorwo hena kihingici ona kinini. Ona indo imwe ni urona rimwe hi kuri indo imwe tukuragia guku Kenya kana tuthondekaga ta finished product ta mithuguiti citagwo confectionery ukona ni iragirio guthie tari bururi wa Tanzania na itiragirio kuringana na watho no kaundu tukekire mekirite kakihingici na hau ndingi hari ka watho marahitukirie na kuu kwao hagakorwo hari kanyamu getagwo excise duty karongerera tubeca tunini tu no tubeca tu tunini tuongererwo pa muthuguiti ri wandu gade muthuguiti ucio ni ugukorwo wina goro gukira muthuguiti uri urathondekerwo kundu gwitwo Tanzania. Macio nimo mawatho maria na maundu maria tugukorwo tugitindika kuria nigetha tutigirire ati riri muhuri wa biashara guku uri urathi Tanzania kana urathi kuria kungiri gutire kihingici ona kinini aracemania nakio. No na ithu no wega tudirikane ati ona kuri indo irathondekerwo Tanzania na ciroka guku bururi-ini witu wa Kenya. For a long time ithu ithu tutwarite indo Tanzania na igakorwo na githungu iretagwo balance of trade irari in our favor. No riu mathabu maria turi namo indo iria irauma Tanzania uga Kenya kana value indo iria irauma Tanzania uga Kenya nicio nyingi gukira iria twatwarana kuria nja na ni undu tubataire gukorwo tukiuria ni haha mbugi ya gitereire muria niki kiratuma gitunguru ati ni kirakurio Tanzania na gigakinya gwitu kia wara kiri na raithi gukira gikutunguru kiria kirakurio Kenyaite uria kwa Ngigi gikatwarwo na bunda gigakinyio haria kia wara gigakorwo ati gitu kina goro gukira gitunguru kiria gikuririo Tanzania gikinye nginya kundu gwitu kia wara. Icio nicio ciuria tubataire gukorwo tukiuria ta bururi tondu kuri hi marauga ati we kanini mubataire kuhinga muhaka ate gitunguru kiu getika ume Tanzania gikinye guku tungikorwo tukihitiria tondu o muhaka ucio ri no go turakiria indo iria na ithu turakuria kuma guku tutwarite mwena uriku ona ndirange makire thiete kuria tondu ndagithie na ku no ndiraithiruka na ku mashamba-ini ndirakora andu aria marakuria gitunguru ri ndiraigua nginya ruthiomi ta turamenyana. Twarikia githurano ri tutiacindire na ithu tutindwe Jubilee tutiathiaga githurano iri tugacindwo ono tumenyerete ciatha icio cia mung'ethaniro ithu twathiaga githurano-ini nigetha tugacinde no tondu ona twaga gucinda ri ithuĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo kana challenges iria twĩnacio na Azimio nĩ gukorwo rĩrĩa twekorire ũrĩa twekorire rĩ kĩrĩa kĩnini twanengerirwo tũgayane rĩ Aruna aitu a ODM rĩ nĩ mahahamire indo hakuhĩ ciothe ithuĩ magĩtũtigana kanyamu kanini mũno. No ũririkane kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na ambunge a National Assembly 28 na kuria Senate abunge 5 na nikio kiama kiria gia gatatu kinene thutha wa UDA na ODM ithuĩ nĩ ithuĩ namba cigana ithatu tubataire gukorwo tukiheo gitio kiria kieganĩrĩire kana kĩiganaine na namba ĩyo itu but unfortunately Aruna aitu matiratutwarithia ũguo na nikio turaugire nĩ tukwamba kũgĩa na direct nao nĩ tũgũikara thĩ twambe ithuĩ twambe tũricognize ta kiama
kĩrĩrũgamĩtie kũrĩa bunge tũgĩcoka kũrania ciũria atĩ kana nĩ tũrĩkagia kura mwena kana nĩ tũrĩkagia kura mwena ũrĩa ũngĩ twambe gũkorwo tũhetwo gĩtĩo na tũnengerwo kĩrĩa gĩtũ nĩkĩ tũrenda tondũ kĩama gĩtarĩ na future kĩama gĩtarĩ na kĩroto kĩa gũgatongoria thirikari na kũrĩa mbere rĩ kĩama kĩu no gũkua gĩkuaga na rita rĩrĩ ithuĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ tũrenda gũcenjia Jubilee gũkorwo kana kũmĩehereria mũtino ũyũ ũkoragwo na ciama atĩ mwambĩrĩria wa kĩama angĩehera rĩ kĩama kĩu no gũkua gĩkuaga tarĩu ũngĩrora ciama citũ kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie kuma ũhingo twaheo wĩyathi kĩama gĩa KANU kĩambĩrĩirie wega Moi ehera gĩtĩ-inĩ rĩ kĩama kĩu gĩgĩka atĩa gĩgĩkua Ford ĩkĩambĩrĩria mũndũ wĩtwo Jaramogi ehera ĩkĩahũkana tũgĩũka fast forward kĩama kĩa DP gĩcoka gĩkĩmutate gĩgĩtuĩka PNU Kibaki ehera ũhoro ũcio wa kĩama kĩu ũkĩehera tũrenda kweheria kacumbe no atĩ kĩama kĩa Jubilee mũndũ ũrĩa wakĩambĩrĩirie arĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ agũkĩeherera rĩ gĩtikanatuĩke atĩ nĩ gĩgũkua kĩama kĩu gĩbataire gũkorwo gĩthiĩ na mbere na tũrahoya example na bũrũri ũyũ tũriganĩtie na kũu Tanzania Chama cha Mapinduzi nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩambĩrĩirie na Nyerere na nginya no mũthĩ ũyũ rĩ kĩama kĩu nokĩo kĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ na nokĩo kĩama kĩrĩa gĩrutaga atongoria kũrĩa South Africa kũrĩ kĩama gĩtagwo ANC rĩu nĩ ramark 100 years koguo andũ arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩa ANC ona mathiĩ rĩ kĩama kĩu no gĩekire atĩa no gĩaikarire ithuĩ tũrenda kuga na twĩre Jubilee atĩrĩrĩ ithuĩ Jubilee ndĩgũthiĩ na atongoria arĩa mamĩambĩrĩirie ithuĩ tũgũthiĩ beyond tondũ kĩama nĩ acirika tarĩu kĩama kĩa ODM rĩ Raila ũmũthĩ ũyũ angĩciria kuma ODM athiĩ kĩama kĩngĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩeka atĩa nĩ gĩathira Wiper rĩ umuthi Kalonzo agiuga ndarĩ Wiper na tuke nĩ acenjia rĩ kĩama kĩu gĩothe ithuĩ tũrenda gũcenjia kaũndũ kau tuge atĩ Jubilee tũkũmĩthondeka ĩrĩ kĩama atĩ beyond the leaders ithuĩ tũrĩ ho kahinda-inĩ gaka na arĩa magoka magatiga kĩama kĩu kĩrĩ hamwe no Baranginyo no nginya nake ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ kahinda-inĩ gaka rĩ na nĩwe party leader witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ etĩkĩre onake kũheana mwerekera na kũngĩkorwo hihi kũngĩkorwo nĩ mũritũ na nĩ mũingĩ rĩ tondũ rĩu tarĩu mũthĩ ũyũ arĩ kũndũ na nĩ ahetwo gĩtĩo kĩnene mũno arĩ kũndũ gwĩtwo Nigeria rĩ angĩkorwo watho nĩ ũrauga atĩ wauma gĩtĩ-inĩ gĩa president thutha wa mĩeri 6 ndũbataire gũkorwo ũrĩ active na siasa rĩ nĩgetha at least ũkorwo na gĩtĩo kĩrĩa ũbataire gũkorwo kĩheo no ũcoke ũheo benefits ciaku rĩ kangĩkinya kahinda kau rĩ onake we mwenyewe nĩ abataire gũkorwo agĩetha rũru rũtarĩ njaũ no kũhuka gwĩkaga atĩa by now nĩ abataire gũkorwo onake we mwenyewe athondekete transition atĩ rĩrĩa akehera rĩ no ũgakorwo agĩtwarithia kĩama kĩrĩkũ kĩama kĩu na mbere no ningĩ nake agĩkorwo na mũbango ũcio rĩ tũtingĩgĩtĩkĩra ningĩ gwĩtwarwo gũgĩtuĩka twĩtwarwo nduma-inĩ tũkĩonaga ithuĩ nĩ tũkũgeria harĩa hothe tũngĩhota tũnyitane na wendi mwega nĩgetha tũthondeke kĩama gitũ finally harĩ kĩũria ũkũrĩtie ũhoro wa gũthiĩ State House na andũ makĩheo 100,000 reke gũtarĩria na nĩ wega hingo ciothe andũ rĩrĩa mathiĩ State House reke gũtige gũcokagĩrwo kaũndũ gaka atĩ mũndũ athiaga kũndũ nĩgetha aheo mbeca kanini harĩa akinyĩte rĩ na ndĩrakũrire ndĩhagwo na $. Ona nĩ ũkwendaga kwaria ũru mũnene andũ nĩ matige kũroragwo atĩ mũndũ arathiĩ atĩ tarĩu ũragweta 100,000 seriously gũthiĩ kuona president kũgwikire one nĩ gĩtĩo kĩnene tondũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩwe president ũrĩa wanengerirwo rũhiũ niĩ ndionaga niĩ ndiamũthurire aca in fact ona ndiathire Kasarani aca ona ndonaga TV-inĩ ngiona president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ athiĩ kũrĩa na nengera na rũhiũ na rĩrĩa nengera nĩ rũhiũ guo rĩ ngiona mũthigari wake auma hau kuma kũrĩ Uhuru agĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ ngiona power nĩ mwena ũyũ yathiĩ mwena ũyũ ũngĩ na kuma hau rĩ niĩ ona ningĩtĩkĩra ũyũ nĩwe president ona ĩkorwo tuwe ndĩrathurĩte rĩ ũyũ nĩwe president ũrĩa wathurwo nĩ Akenya na rĩrĩa wathiĩ kũrĩ president rĩ mũndũ athiaga kwarĩrĩria maũndũ maku peke yake mũndũ athiaga kwarĩrĩria maũndũ ma andũ arĩa makũnyitĩrĩire kana andũ arĩa magũthurĩte rĩrĩa president arathiĩte Gĩthumo rĩ aratũngirwo nĩ Anyang'o gavana wa Gĩthumo aratũngwo nĩ James Orengo gavana wa Siaya aratũngwo nĩ Gladys Wanga gavana wa kũndũ gwĩtwo Homa Bay aratũngwo nginya nĩ brother kana mũrũ wa nyina
na Raila Amolo Odinga na niwe senator wa kuria Siaya Oburu Odinga na maraibaniria ku muno nginya mirio viambo na marakorwo na kahinda karari kega muno na maraririria uhoro wa maundu mao maria marabatara gukorwo magikirwo na marerwo maundu maya ni tugwika atia tugwika ini gitigithukania kiriha riria o mathie riria president yathie kwao na mamwamukira na matwara memorandum ya indo iria marenda ri na ithuĩ riria twathie kuri president kuria aikaraga ha State House tugathie tukamutwarira maundu maria ithuĩ turenda twikirwo ri niki kiratuma kai kuri wandana wa mugongo angikorwo ni muretekera president riria oka kwanyu ri ona ithuĩ riria twathie kuri president ri gutire mundu bataire gukorwo ina thina na gutire mundu bataire gukorwo akiria uhoro wa mbeca ona one mbeca cigana makinengerirwo nigetha magikorwo makimwamukire kuria koguo reke ndeto cia mbeca itiga kwaragiririo itukoragwo tukirora the bigger picture president niwe president witu othe nginya nie hena kiuria gioka nita akorio hihi akigonderera kana hihi akiuna maitho hihi akiringa maitho ni ndĩreciria no njitikanie na ũhoro ũcio tondũ president ni amenyaga after miaka 5 kuma 2017 ni agakorwo akiehera gĩtĩ-inĩ na thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ ihenya rĩa kamũtĩ rĩ ona ũngĩkorwo ũrĩ mũteng'eri atĩa rĩ wakinya harĩa ũbataire gũkorwo ũkĩneanĩra kamũtĩ rĩ no nginya ũrĩneana kamũtĩ tondu ona ũngĩkorwo ũrĩ mũteng'eri atĩa rĩa kamũtĩ no nginya ũrĩkinya handũ rĩa kũneana kamũtĩ na ũngĩaga kũneana kamũtĩ rĩ mũgũtuĩka disqualified niĩ nĩ ndĩreciria harĩ handũ ndiũĩ kana nĩ advisors ya mũnene makinyĩte handũ magakĩmuonia gũtirĩ kũndũ kũnene areka atĩa arathiĩ hihi hakĩaga opportunity ya gũka kwĩra we nĩ akĩnachĩte tondũ kanini rĩ kanini nĩ product ya Uhuru Muigai wa Kenyatta Sabina Mheshimiwa Sabina Chege rĩ nake no product ya Uhuru Muigai wa Kenyatta no hihi nĩ hakinyire handũ akĩaga we mwenyewe kwĩyaria akauga atĩ kana akonania na ciĩko andũ aya nĩo hihi ingĩenda ona ingĩkorwo itarĩ haha kĩama-inĩ rĩ andũ aya nĩo ingĩenda meke atĩa manyitĩre rũrĩrĩ kana manyitĩre na kũu kũngĩ koguo niĩ nĩ ndĩreciria nĩ hagĩire na vacuum kanini hihi harĩ kaũndũ kangĩ president mũhurũku wĩra ũgwĩtwo Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta angĩekire nigetha vacuum ĩno ĩrĩ ho rĩ at the moment rĩ ndĩganakorwo ĩrĩ ho na ndĩreciria macio nĩmo maũndũ marĩa rĩu tũrabanga atĩ gũtikanatuĩke rĩngĩ nĩ tũgathiĩ ituĩka tũtarĩ na anake na airĩtu aitũ arĩa mabataire gũkorwo magĩtũnyitĩrĩra athuri na atumia mehera itĩ-inĩ iria menacio mawakiri maitũ na tũrĩ yanathi igoti-inĩ tũtiendaga mũno kũmĩarĩrĩria na ithuĩ tũtireka ta yangĩ ithuĩ tũraugire tũkwenda kũbuata watho tondũ nĩo marathire igoti-inĩ rĩ ithuĩ tũkũgeria as much as possible tũbuatĩrĩre maũndũ ma igoti tũrĩkie no ithuĩ nĩ tũĩ maũndũ marĩa twekire na kĩhoto na twekire na kũringana na mũtaratara wa kĩama gitũ na ngwĩrire onawe ũngĩĩkĩra mathabu maku rĩ korwo ona makĩrĩ andũ ega rĩ mabataire gwĩta neki angĩkorwo nĩ marona nĩ marĩ na jumbe aingĩ kana indo aingĩ a neki rĩ mabataire gwĩta neki tondũ neki nĩwe tuaga matua magĩte neki then neki ĩgĩcenjie maũndũ marĩa ithuĩ tũrekire atĩa no rĩu matingĩgeria nginya gwĩta neki tondũ nĩ maramenya neki andũ arĩa aingĩ marĩ mwena witũ no ningĩ twauga icio reke tweterere nginya kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte maũndũ maya ithuĩ tũreka nigetha tũkorwo tũgĩsave kĩama gitũ niĩ ndakwĩra mathĩna marĩa tũrathiĩra through kũringana kana na family ĩno itũ twanengerirwo na family ĩno twanengerirwo ĩtagwo Azimio rĩ reke tũmĩarĩrĩrie chararũkũ family ĩno ĩgwĩtwo Azimio rĩ ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ the architecture yayo kana mũthingi wa Azimio rĩ presidential candidate Raila Odinga wa ODM ũrĩa warĩ atuĩke deputy president rĩ Mheshimiwa Martha Karua rĩ nĩ wa Naki Kenya ũrĩa warĩ atuĩke prime cabinet minister rĩ Kalonzo Musyoka nĩ wa Wiper ũrĩa nake warĩ minister ũngĩ wahetwo gatũ kanene mũno rĩ ũgwĩtwo Mheshimiwa Peter Gatirao Munya rĩ nĩ wa PNU wĩũrie line up ĩno yothe ya Azimio rĩ nĩ ha hena Jubilee hatirĩ koguo igecha rĩa kwamba gũtigĩrĩra Jubilee rĩambĩrĩirie o gwĩthondekwo kwa Azimio na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ haha mũthingi-inĩ ũyũ wa nyũmba ĩno ya Azimio rĩ ndũrĩ na gĩkĩngĩ
kirumu gya Jubilee tondu nginya no ngirora leadership ire ya wothe yathondeketwo ndiari na mundu wa Jubilee ona hanini na nikio turauga ithuĩ reke tureko twirugamie maundu maria thirikari ireka mega tukamĩnyitĩrĩra tondu muno ni kiama giki gitu kia Jubilee muno ndoyona kirego gukirima-ini gitu na ni kirima andu aitu gicunje kia 85 kiaugire thirikari ino niyo gikwenda gicunje kinene muno kia 85 tukodirwo tukiri andu aritu muno tugituike ati riu ni tukumawakaragia na ni heragwo na githungu vox populi vox day ati mwario wa andu niguo mugambo wa Ngai aikorwo ucio niguo mugambo uria waumire mweri 9 wa kanana ri ithuĩ tukiri agukararia ithuĩ tũrĩnyitanagira na thirikari maundu maria irateithĩrĩria muingi na maundu maria ireka mega no maundu maria ireka matagĩrĩire ithuĩ tũrĩkoragwo tũrĩ mũstari wa mbere wa kwĩra thirikari atirĩrĩ haha tũtinyitanĩra na ithuĩ tondu maundu maya mũreka rĩ ti mega na ti mega na bũrũri witũ koguo ithuĩ tutirauma AZIMIO tuingire Kenya kwanza acha na ni wega tukorwo tũrĩ very clear ithuĩ turauga tume AZIMIO twĩrũgamie ta kĩama kiumbe kirugametie nigetha tukoragwo tugitua matua maitu kuringana na uria tuona maundu macio mahuana agikorwo ni mega tukanyita agikorwo ti mega tukarugama tukauga maundu maya ti mega okorwo ni maandamano na niguite ha mbere agikorwo ni tuona maandamano matiratwarana na agenda ya bururi kana maundu maria ithuĩ andu aitu magikorwo makienda ri andu aitu nio mekaga biacara guku Nairobi agikorwo maandamano maguka mathukia biacara guku Nairobi ithuĩ ni tukwira andu aitu ithuĩ haha tutigwekate tuthie angikorwo ni haria hagukorwo hakinyihia thogora wa muturire ri hau naho tukanyitanira aikorwo ni fertilizer kokore mujadala rahitukio kuria bunge wa guthondeka kahua na majani ri tukera andu aitu na iria ukirai tene thii munyite mujadala ucio ki baru no angikorwo ni handu ha guthie kuongerera muturire aikorwo kuri kundu magoti marahaicio na maundu macio tukera andu aitu haha mutigathi guikia ki kura na nikio turenda gukorwo tuli very clear ithuĩ Jubilee turenda kwirugamia ta kiama kiumbe tuheo gitio kiria kiagiriire ta kiama kiumbe koguo rumiriri ona kuma twachenjia leadership ino ri thimu iria tuhurirwo na marũa maria twandĩkĩirwo emails SMS cia gutwira riri nirio niguo turetereire mutuonie leadership ri ni andu aingĩ muno in fact tondireciria by next week igoti nĩ rĩgũkorwo rĩgĩtuĩte ũrĩa rĩgũkorwo rĩtuĩte ri ndina matũgĩkinya mweri-inĩ wa gatatũ kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ gĩgũkorwo kĩna mwerekera na ithuĩ tũtithiĩte kũu nĩgetha kwĩyethera ũtongoria aca ithuĩ tũrathiĩ kũheana kĩndũ gĩtagwo leadership tondu nature nayo ndiendete vacuum ungeikara ate kiberi ro uguo ri ugeikara kiberi kuri maundu maingi muno mokaga makeingiria guku thiini ithuĩ tũraofa leadership na tũraofa leadership ya kwĩrutĩra ya kuga ati kiama gĩkĩ gitũ ri kibataire guthie beyond Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta kibataire guthie beyond Kanini Kega na Mheshimiwa Wanjiru na aria angĩ othe magakorwo kiama-inĩ ona beyond nginya Kioni abataire kumenya ati kiama kia Jubilee kibataire gukorwo kire beyond anybody tondu kiama ni kia amemba ndiraciria giki nikio kiama for the first time tuguthondeka kiama ati amemba o enyewe nio marituaga matua na nio mariugaga atiriri uyu niwe tugwenda atutongorie na ngwirire turahoya muhano kuma South Africa Zabobeki Mheshimiwa Zabobeki ari president kiama gikirugama gikiuga migendere yaku tutirone miega ni twakũrikoro ta kiama na ari korota kiama ri ona gĩtĩ gĩa president no gwĩkate no gũthiĩ gĩathirire nĩũronire nginya vice president wa kwao maracenjanirie vice president ti kũrĩa national kĩama tu kĩo kenyewe gĩkauga mĩgendere yaku ti mĩega nĩ twakũruta nĩ andũ o enyewe makũrũ nĩo marĩtuaga matua na ndĩreciria kĩama kĩa Jubilee nikio gĩgũkorwo kĩrĩ kĩama kĩambe tondũ no kĩendetwo ũngĩthiĩ ũmũthĩ na gũkũ macinani-inĩ nĩ ũgũkora mũndũ wĩna t-shirt gakũrũ mũno ka Jubilee ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ acio kũrĩa ngoro-inĩ thĩinĩ rĩ kĩama kĩu no makorwo makĩnyitĩte wega haya gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico nĩgetha tũtirihe bũrũri wa Kenya noguo twarĩkia gĩthurano gĩkĩ kĩambagĩrĩria the following day ũgakora nginya mũndũ ta rĩu niĩ wagũire kũrĩa Kieni ũgakora atĩ the next weekend rĩ nĩthire harambe nĩthire agakuga mũmbunge andararuta wĩra maũndũ macio no nginya tũcenjie last weekend ndirarĩ kũndũ gwĩtagwo Rwanda Kigali bũrũri ũcio tũraũtigĩte handũ haraihu mũno no ũmũthĩ ũyũ Jeff ndĩmwĩre mwĩna nyoka
bururi wa Rwanda ni gutukira uratukira no uratukira tondu riri ndeto cia siasa kuria gutire ndeto cia siasa githurano kiarika uhoro thiragira hau bururi wa Tanzania githurano kiarika uhoro thiragira hau andu makambiria kuruta wira na niguo gukinya handu andu mamenye ati riria tweka siasa every other day uguo no guo tukoragwo tukidiscourage andu metagwo investors bichere yumaga na kuria njari tariu ya Kenya riria gweko maandamano Nairobi ri na kuria nja andu maugaga ati bururi wa Kenya kwina githigi kwina thigithigi ati ona gutire mundu ungi rehe investment yoke guku no ngeciria ni gukorwo riu andu matitikagira wachindwo itikira ni weka atia ni wachindwo na wibange githurano kiu kingi tondu ndirenda gukuria tireje riria wauga ati ni weka maandamano ri maandamano maya ri macungiriro niki no makorirwo hihi urenda kurehe thigithigi nigetha uingirio thirikari-ini mwikorwo mukirutithania wira tondu hihi for a long time re wakirehe thigithigi ni wetagwo mugaikara thi mugakiguana no ni tukwenda tuhe andu culture ati githurano giathira andu magitikagira githurano ni giathira na tugathie na kukungi Kenya no gukorwo na petitions iria nyingi muno after githurano waiwa kwina petition ino higo ciothe mundu agatura tari hari mweshimiwa ugwitwo wa Kibe kuria wale wa Gatundu atwarirwo igoti-ini miaka 5 aturaga igoti-ini ona ndari nginya na time ya kurutira andu ki wira andu aitu ni tutige gukorwo turi litigant koguo ngienda ya Jubilee ni kiega twera members mahorere ituko mahe mwerekera ona wabici ni tukumuonia wabici tondu wabici turomira wabici ire hare ya ngara ona twaciragia ni itu finally twacokire kurora turerwo ati turihite milioni 800 talent koguo kwina mathina maingi muno makoretwo marikia maini na mbeca icio cia kuriha wabici ta kuuri nicio bataire gukorwo igithie ku activity kuria andu macinani no kiama ni kiega tucokia ngatho muno mheshimiwa